TV. Geitheka muno makiria we mwega watinda atia ni ndatindia thayo ndatinda kurego mwena wa Thika na he handu nguthiete Dr. Rose na nguthiete kliniki gutwara my mom ya ni surgery so na kuria gumutwarete kliniki ni kuria kwa Dr. Shege Mwangi Kenai Center Thika ndacemania na eroreria aige kuma Thika town yothe actually dio nyambi hadigeha na murathimo muno mwanjira ndoka ndimugeithie thi yothe Kenya ngima andu othe na andu othe inoro anene itu members othe na nginya staff othe ona nginya ona gucokia ngatho muno makire kuri our very own chairman Dr. SK Macharia mwanjira ngatho icio ni mukwenda even our vice chair Mrs. Macharia othe nginya nene itu tukaririkana ngeithi icio na ni ndashiririkana ciothe na murathimo ni Kristo ngatho ni gutwenda na ngatho ni tondu wa gututhikagiriria na gutwiroragira hindi ciothe ona ndingiriganirwo ni Joyce re tucemanirie wacoka Karatina mwena muthuri waku uthie ugeithia andu a Karatina muno makiria na andu akuria unjire murutaga wira gwa cai uthie umageithie sana angikorwo hita ringi ni mundu ngitana geithia kana itanaririkana umenye ni ndakinyia ngeithi koguo andu othe Thika tucemanirie handu na twageithania na mwandariria maundu maingi na macio mothe ni tukurora na nginya mirimu mutuire ni tukurora ningi muga ati ni mucokagia ngatho muno makiria koguo tuka twire anene itu asanti ni tondu ni muthomete kugera session ino na ngai amurathime na mwatwira gutiri ndungi murenda rothayo bururine na tukamuigwa tondu ni mona kungiaga thayo Rose ona ngima mwega wa mwiri tutingikorwo twi stable na ni tugubatara thayo ucio so karibu sana hwaini mwega na nigetha tuhote kurora horo igi vaccines twina Dr. Rose Thuo ucio na thiini wa studio nigetha tuhote kurora horo igi vaccines hwaini wa muthenya wa umuthi njanjo wina kana kanini ni uri wagathecithia njanjo ni karikitie ciothe ni ati nginya twana ni haona to tuikarite haha no tubataranie vaccine taru uguo kwina uhoro wa heho it is July umuthe ni mweri kenda na heho ecacite gucaca ni kuri andu matoya ati no uthecwo flu vaccine eguteithie so tukurora general vaccines iria ungihota guthecwo nginya thaa ici ona iria hita ringi warikia turikagia njanjo twina mieri igana turi ciana kenda mweri 18 that is 1.5 years but kuga after 1.5 years tikuga utire njanjo gitungithecwo good icio nicio turenda kurora hwaini fata wa vaccines ni nawe twi muoyo thaa ici tondu ni twathecirwo vaccine tigo koguo reke tuciro atetia ngwenda gukwira ithuĩ twaciarirwo July oko tutiaheirwo vaccines na twaciarirwo gwitu ni Nyahururu wanyu gwitu ni Nyahururu gwitu tuga guikara Nyahururu nta guikara fridge ni heho ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ kũu gwitu ni Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Mairo-inĩ itura rĩa Kĩandege ngeithia andũ a Kĩandege mũno matongoretwo ni mami witũ tagwo nyina Nyambura ngai Kĩandege na kwa Wainaina kwa Kĩandege na kwa Wangari wa Kambe atia na kwa Ruth wa Moyo na no kwa Bishop Harrison Ng'ang'a Archbishop sindio gwitu na no kwa Dr. Thuo uguo andu agwitu Kĩandege mageithĩke mũno na ni meroragira tabarĩra ya uria ndagĩtarĩ rimwe nio meraga mami kairitu gaitũ ri kari inoro kauma kure inoro bathari ke marathime uguo heho ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ kũu ko ciana itiheagwo njanjo ri ni ringi ciana ya kwa gusurvive ni undu wa mirimu ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio kumana na njanjo uguo mwiroreri witũ hwaini wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uria ndagĩtarĩ twenda guguthomithia fata wa njanjo niki gitumaga andu makoma makiheo njanjo na niki njanjo iheanirwo nyingi nginya kana kanini gaciarwo kindu kia mbere ni tugatheca kanjagia na njanjo muthenya wa mbere tugaga at birth at day 0 at minute 0 ajagia na njanjo niki gitumaga undu ucio korwo wikwo macio ni maundu maria ndenda tutaukwo muthenya wa umuthi na he maundu maingi muno mathiururukaga maundu ma njanjo gwakwa rimwe riria turaheana njanjo kuria matura-ini nginya ciana ni irora he hingo kwari TV ni handu hona nagio ndi kana moya kana Kirinyaga twana tutengeretio nginya ni cifu na borithi tucokio niguo tuthece tuheo njanjo na tugaga njanjo actually njanjo ni watho ni umwe wa mawatho ma ugima wa mwiri thi yothe
titafadhali en bethe no amenya no gatwire mwiroreri ati mwiroreri ungiga guthecithia mwana waku njanjo no ukorwo ni neighbors mena rutha rwa guthitaga gwicifu na kuri thirikari na no woerwo ikinya ria watho toria nginya kurega guthomithia mwana akorwo ni akinyire ihinda ria guthie cukuru ndoro ramutwara cukuru shifu ena rutha rwa kuguthagutha gwaku akwire peleka mtoto shuleni kawe wa dini kana ndore wa dini yes uguo ona njanjo ici ciheanagwo ri njanjo ni ikoragwo ciikirwo research nene muno ingigakinya kwirwo ni guthecwo mundu kana mundu ucio ari India kana ari Kenya kana ari Githumo kana ari ku ingigakinya kwirwo riu ni tugutheca mundu na ni njegari ikoragwo ikirwo research miaka mingi na ingikinya handu yoneke iri na ugwatio wothe ri ndikinyaga kuheo andu maingi kwanjagio na indo tutaga guinea pigs he ngurwe cio citumagirwo gwika research ona ndawa ungigakinya kwirwo ati panado no unyuna ndingiguthukira ri ndinathia thondekwo ira wareherwo muthu werwo ambuyo na nigutuma utige kurio ni mutwe he research nyingi muno ciikagwo na ndawa igakorwo ni itikirikite thi yothe na hari ikiro nyingi iria igeragwo uguo rimwe no igwa andu makiuga ino tingania waturehera ino tingania waturehera ti maundu makina na kina aca undu ucio ona ti undu wa Kenya kana wa Afrika ni undu wa thi ngima na njire andu matigakorwo na guoya muno wa njanjo tondu andu nimauga ndawa ici irauma ku turathecwo ona irio nyuaga ni undu wa cukari ona irio nyuaga ni undu wa asthma ona ndawa nyuaga tondu wa ruo kana ngari irio uratwara kana ndege iria uingirire indo icio ciothe ithondekeirwo nyingi citithondekeirwo Kenya na ngikwa andu mena kinihu ri mangitunuha na njira nyingi muno to njanjo peke yake no so hitariki no wega turorete tondu ndona cio ni cenjie guka na ngucire Rosine wega tucokie na cio tugicokera kiuria ni kuhota kuyanĩria maundu mangi tungiaria tugicokanagiria hamwe so we'll do like 3 in 1 ira tuga package twacokia kiuria tugucokia kimwe but twacokia ciuria cia mwiroreri ni gututeithia gucokia maundu maingi so number 1 ni twambe turore taru prohibition ya njanjo kana myths cia njanjo iria ikoragwo ho ni kuri andu njui taru awaletu gukaetagwo gukambu gwaku Nyahururu hagweta Laikipia gutone Laikipia Olmoran Mirigweti so gukaneuga ni ndingenywa mithaiga ndingonywa mithaiga ya ndunya anyakeru so tukamwira guka kunywa gwika atia na ni mandanywa ndawa so ni kuri andu awitikio tocio matikunywa ndawa ni twana na vaccine cikihurwo ni makanitha yeah and religious organizations so Rosino nyende wari hau kidu tutaga evidence based practice na medicine kidu tutaga evidence based practice ugo ni kuga atia makinya maria turatacukia megie gima wa mwiri wa muingiri ni maundu mena gitumi kingio nona uria igoti-ini kwiragwo murehe evidence niguo cirotuo undu uria wothe urekwo wigi ugima wa mwiri wa anduri ni undu evidence based hari maundu mekitwo mutano tuga behind the tent thiko ici he maundu maingi muno mekirwo behind the tent tungigakinya kuga tutacukie kinya riri in terms of ugima wa mwiri uguo mundu especially uri utongoria-ini wina influence atana kinya kuga mutikaheo njanjo yori ena evidence ya gitumi ya kuga ndikaheanwo ndukae guthie tu ire andu tiganai nayo na nduri na gitumi kiiganu niguo njira mundu nikigia nie mundu angijuria ndumya nikigia tuma wiciria njanjo yo ti njega ngamuthikiriria aiko na gitumi gia science turari horo wa science agiko wina gitumi gia science gia kuga tutikaheane njanjo ona gitumi kiu no igikire in public na ugi atiriri u challenge WHO kana thirikari umere njanjo eno ina thina uyu na evidence ni weno oko nduri na evidence ni kira tukaga myths gwitagwo myths na kindu tutaga misconceptions ni andu marate ari angi ni undu wa witikio ni undu wa rigi unduire witu gwakora maundu macio ni marakinya handu makainterfere na ugima mwega wa mwiri wa andu aitu na ni kora andu nguhe example ukora mundu ni arwara cukari agathie kanitha na ndirahura kanitha akahoerwo akerwo ni arahonire cukari ego ikaro muci agiuka thibitari ina koma ndanyuire ndawa no ni erirwo ni ahoerwo ni ahona agiuka ri murimu ni umuheire kidney failure na maundu macio mothe ni arwaru akwa moka ni ingi muno mokaga wambui akagwa ni ndiguthecwo njanjo ona covid kumagwa matiguthecwo njanjo kuri mundu ka akauga ndikunywa ndawa cia cukari nguthie kuhoya kana ni ngutwara mburi cia kiama riu ni ndimeraga atiriri
Twara mbũri cia kĩama. Ĩmwe yaku nĩ ĩrĩkũ nĩ kũhona. Na nĩ ndĩrenda atĩa ũhone. We uthie oko ne mbari niwe tũgũtungata na oko nĩ Ngai wa Elijah niwe tũgũtungata. We thie ũtware mbũri cia kĩama ũgoka tũthime cukari. Na niĩ twathima twakora nĩ ũrahonire rĩ niĩ ndĩ mũkenu. Mbũri cia kĩama nĩ ciaruta wĩra kana kũhoerwo nĩ kwaruta wĩra. Ndikũrega atĩ no kĩama no kĩringĩke. No akorwo kĩama gĩtinaringĩka ndũnahona wĩtĩkĩre ndawa ciaku. Ũguo noguo niĩ njĩraga andũ arĩa mararega njanjo. Ngamũria nĩ wonete mũrimũ wa ũrĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa polio. Ũrĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa gĩthũkũ. Ũrĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa chicken pox. No wende mwana wako agĩe mũrimũ ta ũcio aca. Nĩguo mũgirĩrĩrie kũgĩa na mũrimũ ta ũcio rĩ nĩ wega aheo njanjo. Na you know one thing ngwĩciria nĩ wega also nĩ wega tondũ no Ngai ũtũhete he ibuku mabuku ma Biblia, an additional book ya Biblia in the Deuteronomical Bibles yetagwo Sirach. Na Sirach nĩ uga kauga atĩrĩrĩ rũmĩrĩra ndagĩtarĩ amu nĩ Ngai waheire ndagĩtarĩ ũgĩ wa gũkũrigita mahinda maya we mũhuro wa riũa. So na rĩmwe nĩ wega nginya hunjia hita rĩngĩ tũma challenge ũmũthĩ nĩ kũrĩ amwe nĩ njũĩ ega biũ nĩ meraga mũndũ na tũkĩhoyaga ndũgatige ndawa ũthi na mbere na ndawa no nĩ kũrĩ hita rĩngĩ gũkora nĩ marekĩra mikazo hau koguo andũ makora nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. So nĩ wega ũgabuata kũrĩa kwagĩrĩire na Mwathani agagũteithia. Rĩu tũkĩrĩ haha ũguo Dr. Rose twina ciũria na rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩbakagia nao nĩ rĩrĩ mũndũ ka ku challenge na ndaririkane na BCG guoko. Actually ndĩmeraga taruta we nĩ wathecirwo harĩ ũndũ ũrona tera interfere na maica maku. Aca ũrĩ warwara TB aca bas nikio gĩkiratũma ugirie mwana waku kũheo njanjo ĩno. No njuga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Aingĩ nĩ gũkora nĩ maracocana na hau ũguo itũũra-inĩ wakwa rĩa gũthecwo no we ũrerorera ũrĩa ndagĩtarĩ ũmũthĩ ndũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marauga njanjo ti njega ũtarĩ na gĩtũmi. Tondũ tũire tũthecagwo njanjo ambui kuma tũrĩ anini na nĩ tũtũire muoyo. Ko njanjo ciarĩ ciũke citũrage kana cituonjie kana amwe mauga nĩ gũtũma andũ mathate tũtingĩrĩ kuo rũrĩrĩ tũrũngĩathirire tene. Tarĩ ũguo kwĩna heho Rose nĩ wega gũthecwo flu vaccine tarĩu. Yes, kwanja njĩraga andũ flu vaccine nĩ njega mũno na ĩkuo thĩinĩ wa Kenya no vaccine nĩ irĩ goro. Ũkora thirikari ndĩrekĩra flu vaccine harĩ vaccine iria tũheaga ciana routinely ĩtagwo kepi schedule. Kabuku-inĩ karĩa ga clinic he vaccine iria no nginya mwana aheo Kenya. Ti kuga atĩ icio no cio mwana agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩheo. Nĩ iria thirikari ĩrahota kũrehe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo kwĩ njanjo ya homa ya flu. No kora twana tutirathi cukuru kwanja manjia cukuru me PP1 no homa athio kwa wena kage karonga gakareherwo homa muciĩ. No tuga njanjo ya flu no ithecwo mwana kuma mĩeri 6 gũthiĩ ũguo nginya mũndũ mũgima. Ũguo nĩ important mũno kũgirĩrĩria homa season ĩrĩa kwĩna heho. Twana tũtũ nĩ tũrathi cukuru mũndũ ũrĩ thĩna wa asthma mũndũ anakona thĩna wa gĩthũri ũguo nĩ agĩa homa mũno. Andũ acio nĩ mateithĩkaga mũno kumana na njanjo ya flu. Okay, good. Rosie twina ciũria na nĩ ndĩramenya mathaa rĩu mambĩrĩrie marathon nĩgetha tũkinye ha mohoro. So hi Wambo, my child is 1.6 months. Sasa anashindwa, is this shindano ya 18 months important? Plus if yes, anaweza mpeleka at 1.7? Mwana ena 1 year 6 months. Yes, mwaka na nuthu. Aroria kana ya measles nĩ njega. Eno ya 18 months. 18 months. Na korwo nĩ guori no amũtware tene hena mweri ũmwe na mwaka ũmwe na mĩeri 7. Gũtirĩ njanjo ĩtarĩ bata. Ũguo mwana wake nĩ athecirwo njanjo ya measles ya mbere ena mĩeri 9 ĩcokagĩrwo rĩngĩ mwana ena mĩeri 18. Ũguo rĩ hau erĩtwo mũtwarĩre rĩ nĩ amũtwarĩre. Tũheanaga grace period ya ta wiki 2 okorwo no nginya no okorwo nĩ ũrathiĩte handũ kana mwana nĩ mũrwaru mũthenya ũcio wandĩkĩirwo wa gũcoka clinic rĩ ũkorwo ndangĩthecwo mũthenya ũcio. Ũguo nĩ tũheanaga grace period ya ta ciumia 2 mwana gũthecwo. Tigakorirwo hena gĩtũmi kĩingatu nĩ eterere akinyie 18 months na ndakage kũmũthecithia njanjo ĩyo nĩ ya bata mũno. Okay, rĩu ndĩratheka nĩ rĩrĩ Wambo ũrĩa ndagĩtarĩ mũndũ atulizaga mwana atĩ after vaccine wangu ametoka clinic na amelia sana na ndagĩtarĩ atanagucokeria ta mami wanakorwo hau ũmũthĩ ndũgũkoma ũmũthĩ na rũciũ rĩngĩ ndakoma. Hiyo ni party already. Twerirwo nĩ mũthweri atĩ kuzasi kazi ni kulea. Ureri-inĩ ũndũ wa mbere nĩ njanjo icio. Kanage gũkũrĩra ũrigwo kana ũkũmũnyita tondũ magũrũ merĩ nĩ mathecirwo. No tugaga atĩrĩrĩ ũngĩgwo ũrugarĩ no ingĩha mũno rĩ
hau nĩ twĩraga mũndũ wa mbere ũmũrute no ararĩra nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ũrugarĩ na ruo harĩa hathecirwo. In terms of ruo tugaga ongithia mwana ruo nĩ rũgũthira. Ũrugarĩ ũngĩkĩra rĩ nĩ tũmarutaga nguo imwe ũkamũ expose no koya gatambaya warm tika hehu gatambaya warm ũkamũigĩrĩra haha thithini kana ũkamũhura nako mwĩrĩ ũrugarĩ ũcio ũgathira. Warm ndũkaikie mwana maĩ-inĩ mahehu nĩ July. Actually maĩ mahehu matũmaga ũrugarĩ ũingĩhe ũguo maĩ kanyamũ kararu. Ũngĩigua ũrugarĩ nĩ ũkĩrire mũno na ningĩ mwana nĩ akĩrĩrire mũno rĩ nĩ tugaga no ũmũhe ka paracetamol no tutiendaga mũno kuga ũguo no rĩmwe nĩ gũkĩraga ũkona mwana ũcio rĩu ona ndarakoma na nĩ agithirie nginya mami wao thayũ. No nĩ ũmũhe paracetamol angĩkorwo nĩ ũmwongithirie na nĩ ũmũ expose na nĩ ũmũigĩrĩire gatambaya warm na bado ũrugarĩ ndũnathira. Ndangĩheo gathwiti ũguo. Gathwiti nĩ gũkũringana okorwo mwana nĩ mũnene rĩ no maingĩ ciana iria cikoragwo igithecwo njanjo icio nyingĩ rĩ nĩ ciana ironga citikinyĩtie mĩeri 6 atĩ nĩ mekũrĩa thwiti. Ũguo nyonyo nĩyo thwiti ya mwana waku mũnengere. Most of the kids wa mũnengera nyondo nĩ ekũhorera no nĩ mũkũinainangia. Ũguo rĩrĩ njĩraga aciari rĩrĩa ũroka njanjo akice mũirĩtu nĩ akũhũrĩte nguo ciothe na mũthuri rũcio na no ahoe ofu kũngĩhoteka mũinainie mwana ũtukũ. Wethe na nĩ macoke kũheo ofu na magatũteithia gũtwara ciana kiriniki. Na nĩ ira encourage mũno nginya makaerewa nĩkĩ gĩkĩ kĩrekwo nĩguo makamenya nginya bata wa njanjo ici irathecana. Na ngera mwĩroreri witũ wathiĩ kiriniki rĩ ũria nĩ njanjo yake waheo na ĩragirĩrĩria mũrimũ ũrĩkũ. Good. Nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na ciũria makĩria tũtingĩ-ignore atĩ njanjo na ciĩ njega ũguo tũraria nĩ cirĩ side effects kana rĩmwe nĩ cigĩaga complications iria tũkũrora gĩcunjĩ kĩa mũthia. Inde thaa ici twathiĩ break tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na ũhoro wa njanjo na kĩũria gĩaku SMS 22488 ndũgathiĩ haraya. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Tamburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona thiĩ haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Mũnana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kivyoko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩma twĩ sawa. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Roiro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Shokeria gatho. Mami nĩ arahĩtirie no ũrĩa ũramũtindĩkire nĩ Anupama. Habia please. Uwe poki hareke. Weno walia na Samar. Ona njĩra atĩ Anupama nĩ makinya mũciĩ no. No ke. Eheria maya kana nyunange. Wĩrĩ uno maunange.
no ndigwĩtĩkĩra ũgũthithie mũrango mami arũgamĩte haha. Niĩ rĩu ndigũtindanĩrĩra. No ningĩ ndũkanauge ti akwĩri. No wĩke ũrĩa wothe ũrenda. Twacokereria na tugicunjĩ gĩa kerĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na Dr. Rose Thu tukirora ũhoro wĩgiĩ bata ũtiganĩte wa njanjo. Page-inĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ndamuona na nĩ kũrĩ andũ marakiuga nĩ marakena nĩ tondũ atabarĩre ĩno no makauga he daktari ithuĩ tũmenyerete kuoya tũmaĩ tũhehu no nĩ weka wega nĩ tondũ wa gũtukania. Thank you so much na tumio othe arĩa mũratwĩrorera asante pia. Aya twĩna kĩũria kĩngĩ kĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ njanjo. Mũndũ akauga atĩrĩrĩ he Wambo sasa na kuseme nilipelekanga mtoto wangu chanjo alafu afterwards nikaanza kunotice miguu kwamba haina nguvu. Hadi wa leo my baby is 3 years hajaanza kutembea. Could it be complication ya vaccine? Nĩ hinya mũno njanjo kũrehe thĩna ũcio uga. To maingĩ wathecwo njanjo complications cionekaga immediately. Hĩndĩ ĩyo ĩraruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo thĩna ũcio arauga mwana wake arona naguo rĩ nĩ wega ndagĩtarĩ aurore nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩratũma mwana wake akorwo atarĩ na hinya na aremwo nĩ gũthiĩ age ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ na magũrũ make. Aya mũirĩtu ũrĩa gũtũrĩte kana mũtumia gũtũrĩte cindano ya measles no ririkana ũrĩa gũtũrĩte athecirwo na 1.6 then kana ya itino athecirwo tene at 1.7 no nĩ araongerera kauga atĩrĩ lakini alikuwa amepewa vaccine ya 6, 10 and 14 weeks. Nisaidieni. He kĩndũ twĩtaga Kepisheju. Kepisheju nĩ vaccine iria mwana agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩwatho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na njanjo icio nĩcio iheanagwo thibitarĩ cia thirikari. Nĩ kuga nĩcio thirikari ĩgũrĩte ĩkarehe na nĩ ciheanagwo free. Tondũ kũrĩ ingĩ gũkora private tũthiaga kuongerera. Ũguo icio arauga ciana iheagwo mwana aciarwo nĩ tũmũheaga vaccine ya polio na tukamũhe BCG. BCG nĩ ya kũgirĩrĩria TB. Tugacoka tukamũhe nĩ ũkarehe mwana kliniki akinyia wiki 6, 10, 14 weeks. Moka gĩtiribũ kĩu harĩ njanjo iria maheagwo at 6 weeks iria tũkorwo tũkĩmatheca magũrũ na akaheo polio bado agacokerwo rĩngĩ 10 weeks na igacokerwo rĩngĩ 14 weeks. Twarĩkia njanjo icio cia gĩtiribũ kĩu rĩ njanjo ĩngĩ ĩheanagwo mwana ena mĩeri 9 na nĩyo ya measles. Thutha wa mĩeri 9 tukamũhe rĩngĩ na mĩeri 18. Na rĩu ĩrĩa ĩngĩ schedule-inĩ ya thirikari rĩ nĩ ya HPV. Kairĩtu tugakinyia mĩaka 10 rĩ akaheo njanjo ya HPV. Vaccine icio rĩ gũtirĩ replace ĩrĩa ĩngĩ. No nginya iheanwo ciothe na mũtaratara ũcio twĩrĩtwo. Ũguo onakorwo nĩ aheirwo 10, 6 na 14 weeks na nĩ aheirwo ya mĩeri 9 no arabatara ya 18 months. Okay, haya nĩ tũrĩ na kĩũria kĩngĩ tũrerwo atĩrĩrĩ. Wambo mtoi wangu ni msik na akona fever. Ni vizuri akidungwa hizo vaccines za measles na typhoid? Okay. He njanjo iraheanwo nĩ thirikari thaa ici na icio rĩ mũndũ ũrĩa woka kũheana nĩwe arorio ũhoro wa measles na typhoid. Mũndũ ũrĩa ũratheca mwana waku nĩ egũkũria ciũria. Tuga mwana angĩkorwo mũrwaru mũno rĩ ndaheagwo njanjo o ciothe to ici iraheanwo thaa ici ona icio tũheanaga thibitarĩ. Mwana angĩkorwo mũrwaru nĩ twetagĩrĩra mwana ambe ahone agacoka akaheo njanjo. No kahoma karĩa gatanagiria mwana athiĩ cukuru rĩ na gatinagiria kome rĩ na gatinagiria rĩrĩ gatikagirĩrĩrie mwana waku kũheo njanjo. Ndigakorwo ĩgĩtũmi gĩa kũrega mwana heo njanjo. Ũguo ĩra mũndũ ũrĩa naci ũrĩa aramutheca nĩ akororere mwana we ena ujuzi wa kũmenya mwana ũyũ ndingĩmũhe njanjo ona mami wao angĩturia maru anjĩre ndĩmũhe tondũ ndarĩ ready kũ receive njanjo ĩyo kahinda kau. Okay. Na kĩũria kĩngĩ tũrorio Rosine kia hai Wambo ulize daktari BCG inasaidiaje? BCG nĩ njanjo ya mũrimũ wa TB. TB nĩ bacteria ĩrehaga mũno pneumonia mũrimũ wa mahũri no nĩ tugaga gwĩ kĩndũ ta extra pulmonary TB. TB no ĩnyite kĩga gĩothe gĩa mwĩrĩ tiga njuĩrĩ magego na ndwara. Ũguo BCG nĩ ya TB. Ĩthecagwo mwana aciarwo at birth. Na nĩko karema karĩa tũroraga guoko kwa left. Mũndũ wothe angĩrora guoko kwa left agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na alama ya njanjo ya BCG. Kuga nĩ mũthece. Na kũrĩa cio citaumagĩra? Kũrĩa citaumagĩra no nĩkĩo twĩragwo tũige vaccination cards.
vaccination card ni evidence ati no athecirwo hari andu makoo makienda guthie mabũrũri ma nanja na ni magiikaga muno magienda kandi ciao cia njanjo riria mari ciana tondu njanjo uria tugire hau mbere ti undu wa Kenya ika ni undu wa thĩ yothe na ni wa kugitira ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ yothe uguo matirenda ume Kenya na tuge mũrimũ ta yellow fever he mũrimũ ta yellow fever kana riu malaria ume Githumo na malaria utware UK kana USA uguo ni ukwirwo rehe kandi yaku ya njanjo uguo kandi icio aciari aitu kuria macigire matunengere ni citu actually gafuku gaka twita purple booklet gafuku gaka ga clinic ka mwana wathoma na hau thutha muciari wa mbere kagio ni kuihurio kuma we murito nginya mwana akinyie miaka 5 na hau thutha ni hari handu heritwo ugagatwara ku gafuku gaka ambu gafuku kau gakagio ni guthiko kau tajira tatuire kandikitwo wega muno mwana waku akinya miaka 14 ukamune gafuku kau niguo ne we wita muciari wari responsible no athia clinic riria wohete nda no amuciarire thibitari na nehirwo njanjo ciake ciothe ari mwana uguo gafuku kau oko nako muciari na muiritu waku ni athire London mwikirire paso munengereria gafuku gake nikaonania ni ahirwo njanjo na ni mugitire kumana na mirimu iria giragiririo ni njanjo icio John Wakangi marauga atiriri Wambu wakwa mwana ari arariria kirira kiroko akiambiriria kugia urugari ucio acoke thibitari akihuruka sai angekuwa 20 years aratura mwana wakuire kumana na njanjo so inukari aratura ati akirara kirira kiroko akiambiriria kugia na urugari ucio acoke thibitari no kuhuruka hurukire ru thaici ni arauga gire 20 years na guciria turi hau Rose tondu mathaa no tumeage kumenya uria hitarige megututwarari no turore complications tiganite cia vaccine tondu ni tugaga hindi ciothe urigitani kana hitarige ugo tugire we witikitie dawa cia miti gutiri igana kana itikitie dawa ici urigitani utwitaga atia kuri Ayurvedic kuri homeopathy kuri mithemba tiganite ya dawa kana hitarige we itikitie ona ici cia ndagitari kana cia thibitari gutire kindu kikoragwo igana kwa igana so nitukugite nitukurora complications kana side effects cia vaccine wabeto we mutumia ucio pole John wiki tututaga AEFI adverse events following immunization ni mogwati mariku magiumana na njanjo tukiana njanjo tutanyaga kugitira mundu kumana na murimu no njanjo ni dawa o ta iria ingi ni ukoraga he mundu wa react na dawa iyo ni very rare kuona reaction cia njanjo ati icio extreme urugari kuiba hau kana kugia ihuha kana hakairira macio ni maundu tu expectaga ni meguka no event teo mutumia ucio arauga mwana ni athecirwo na agicoka akihuruka aiko mwana ucio ndari na thina ungi mbere yori turiritaga maundu ta macio na njanjo iyo na ni maundu monekaga na hingo ciothe wona njanjo ikihana gukorwo nginya na fomu wa mbui nyingi cia kuihuria ati mwana kana mundu mugima angiheo njanjo one thina wothe ni turenda kumenya muno njanjo ya muthukira niki ni uri eraigitwo hari eraigitwo eraigwo preservation ya itagwo cold chain ni mundu mwenyewe mwiri wake waregana nayo kana ni muthondekere wa vaccine yo kuma factory tondu riu ni ukoraga the worst case scenario ni mundu gukua ni undu wa njanjo which is very rare happen maybe in 1% of the population tondu research ile tuko twikite no riu maige the most common side effects ni fever andu mathecirwo covid vaccine twiciana no twae kuririkana ria vaccine cia tutwaraga no covid vaccine andu ni marathecangirwo mari agima uguo ni maraiguaga uria iramatwara uguo kiundu kiu gia kuhurika mwiri kuigua rugari of course hari othecirwo ni haturaga hakaga ndona no hagande kiumia kigima no ukore ni haibire na hagia ta hagia ihoha kana haiba hairira hena thakame thiini macio ni maundu tuonaga especially at tetanus mundu ena ihu igandaga kiumia kigima uguo ri ruo na kuiba kugia injection site infection na kindu tutaga hematoma ni thakame kumatira hau athecwo na fever macio ni maundu tuonaga na ti maundu magio ni kumakia mundu muno no riu no ukore he mundu wa heo vaccine
a react mo ni agia rash ni atoda mwiri wothe uria tuhea mundu thakame ni agia urugari excess ni atoda mwiri wothe ka ni iba mwiri hana ta thesho ni njuki kana ta na allergy extreme maundu macio riu ni motuga ni adverse events following immunization na mundu agi present namo agio ni gucoka thibitari immediately niguo atangikirwo na ihenya toria kwahoteka tareke tu address mutumia we haha na ndĩrenda tũmũ address roho safi wakwari aya wambo sasa I'm Daisy under 18 and SHA haifanyi kazi kwangu and my kid is 6 weeks na hakupata because of lack of ID. I need help. Roziona utana mushokeria atiriri ni kuri mathibitari mekwamba kurora ID matana thesha mwana BCG as important as BCG vaccine is whether SHA there or not kana NID kana dari Rozini ndagutigira he maundu tugaga their rights share patients ndiramenya kuri arathire no ndwagirirwo ni kuimwo njanjo ti tondu ri na ID tondu nduri na ID tondu ona icio ciuka gutheca no muci gutiri kibandi gitagio no kwandika mwandika aka polio as long as wathie thibitari ya thirikari tondu vaccine ciekuo ku thibitari dispensary yo ihakui nawe ina vaccine cia thirikari ndwagirire ni kuriha niguo kana urute kibandi kana ki niguo mwana waku atangikirwo ni agukwa advice thiwethe kibandi kana birth certificate no tikigiria kia mwana waku kuheo njanjo and njanjo taru ya BCG ni free na polio ciothe icio ciothe ngugweteire ni free of charge mbere ya SHA yuke mbere ya NHIF yuke icio ciothe ni free no kiria turathingata andu ni riri he kindu kiretwo SHA na primary health care register primary health care nduri rutaga bio ona shiringi ona emwe tondu andu matiaelewa SHA piu ugo he haria wagio ni register we member wa SHA no niguo thondekwo dispensary yo ihakuhi nawe ta kuheo njanjo kana guthi clinic we muritu ri ndurabatara kuriha SHA o mweri no kuneana ritwa riaku hau niho thina urokira tondu ringi ni etirio kibande na kibande giaku niguo wikirwo register ini ya thirikari niguo mamenye thirikari bia cia igoti ciro rehera uyu guthie kliniki rehera uyu mwana wake athecwo njanjo na ru maundu ta macio ni morona makirakaria andu tondu wa riri uria njui wega tondu tuikarite haha ri then that tells you ati tukidil na health no muhaka be understand Ministry of Health na the basics of health uria cirutaga wira kwaria ma Ministry of Health ni maheagwo besha cia media publicity kugathiriria gwikira billboards gwikira thibitari kuothe kubandika all that information so andu tacio diga gwatiriri budget ino thia kumatirihaga media tavara teno itu tuina tavara teno Citizen tunatavara teno Ramogi tuna radios all through Raw media digushiria health station tuteka kwa health so I think more but kana budget teno nikiorona andu makirakara ni wega rimwe kwira thirikari mari ifatie makari ha besha ta icio ginya counties nigetha moka at least ne kuhota guikara ha orio shuria ni wananchi ataririe maundu ruta macio ratura tutifatie kumaigwa kuri ndagitari from the Ministry of Health niko tufatarete kumaigwa tondu mwina budget iyo na tukurikiria hau so niguo tuthie na ha vaccine ha vaccine turathi harere Rosie no wega rimwe kugaga uria kuri because tuko hapa si tunyamaze we are here tweragwo shukuru what do you want to be voice for the voiceless atugia kugira haha hari andu tumegukorwo makiteithikira ku then we are doing nothing so sasa wambo mtoto wangu akiwa 4 months akupewa polio sai ako 1 year na naona ako na facial palsy could that be the reason wow jokere kiuria kiu ndanyita he njanjo ya kemi polio ni heanagwo njanjo 4 tuheanaga at birth 6 10 14 weeks na hau 14 weeks mathecagwo imwe na akanyua uguo he njanjo kadhaa cia polio iheanagwo kuma mwana aciarwo nginya akinyie 14 weeks na polio ni murimu umwe weria twendaga ku eradicate thiini wa thi uthire kaimana tondu no kwa ni mundu umuragia murimu wa polio no murimu wa polio kugia murimu wa polio ni ndu munene muno tondu ni ku affect maisha ma mundu uguo aiko mwana na facial palsy he maundu maingi muno marehaga facial palsy wa mbere daga panic tondu maingi polio de presentaga na facial palsy ipresentaga na maundu megie maguru gukorwo mari weak na moko not necessarily facial palsy uguo niwe gathie thibitari arorerwo mwana kana ena thina ungi wothe besides gukorwo na polio good shuresha kutugaciona na tugacokia ngatho tondu ni iratuteithia guthii na mbere tugithomaga twathomerwo matemo ma mohoro tugukorwo tucokeririe haha ndagika itari kuraya ndugathi kunene. Explore Kenya, tembea na View Travel.
Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa gatano tariki 11 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. President Ruto kuhevorithi wiyathi wa kuratha maguru mikorere irarehe wanangiki mehithanitie mirurungano-ini. Rigathi kuga gutiri urenda kuruta President Ruto giti-ini mugaru na watho. Kajia atongoria a dini kuria kugia na mierio ya gucokereria thayo bururi-ini. Na turi na riboti ya mwanya igi ari anyina eri magete ngumo ya kwenja cioro Kinungi Naivasha. Rusa Ng'ang'a na riu no wigwatire rwimbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Ithuothe nĩ tũramenya atĩ mwana ũyũ nĩ wa Karani, koguo wĩciria ũndũ ũcio nĩ wĩiganĩte. Rĩu Prithivi angĩhota atĩa kwaria ũguo ona ndangĩconoka agĩũka gũkũ. Tugicokereria gicunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũrĩrĩria kana kũria ũhoro wĩgiĩ ciũria ciĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ vaccine. Twĩna Dr. Rose Thu hwaĩ-inĩ na nĩwe tũrathiĩ na mbere na kũrũmbũiya nĩgetha tũhote gũgũcokeria kĩũria gĩaku. Rose, tũthiĩ na mbere na ciũria. Twĩna mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, sasa Wambo, mtoto wangu mimi alidungwa akaanza kuumwa na kichwa, 12 years old. Headache no yumane na vaccination. No nä ä tugaga nä expected nä å ndå tå ratanya no uke no guo kana kanini gathecagwo karä ra å tukå å cio å guo headache nä å ndå mwe wa marä a tå ngä expect kumana na vaccination no ndägagä korwo ningä nä headache itarathira å guo mwana no amerie Panadol agĩkorwo headache ĩyo ndĩnathira mũcokie thibitarĩ kũrĩa thecirwo nĩguo tũrore tuone kana arĩ ũgwati-inĩ o wothe. Kairĩtu kau karauga nĩ Kardinal vaccine karauga gathiĩte Kabare Health Center. So Kabare Health Center githĩ rũciũ twatware mwana ũcio arega gũthecerwo ena gĩtũmi gĩa gũthiĩ gwa cibũ. Nä athie gutirä thibitarĩ ya thirikari ĩtagĩrĩirwo nĩ gũtheca mwana yagĩrĩirwo nĩ kũgiria mwana aheo njanjo ati tondũ wa marĩhi. Ũguo nĩ acokie mwana thibitarĩ
athecerwo na angĩkorwo ndarĩ comfortable gũthecerwo kũu hena health center ĩngĩ hakuhĩ nake nĩ athiĩ athecerwo mwana wake. Athecerwo mwana. Thank you. Daktari, I took my daughter for vaccine. Nikapata ati lazima tupate vaccine kwanza ndio wangu baby apate vaccine. After vaccine it's almost a year na mkono inaganda painful. When asked about the vaccine, he was told it's from another hosi. They were almost to expire. That's why tuliletewa machinani. Wabere vaccine ona dawa ciothe ministry nĩ controlaga muno maundu mamwe. Ndirĩ ndona kuheanĩtwo vaccine expired na gũtirĩ ũndũ tate vaccine yaku ku expire nĩ either nĩ expired kana ti expired na nĩ ũndũ wa shortages cia vaccine Kenya nĩ hinya mũno igwe vaccine nĩ ira expire tondũ vaccine nĩ cirĩ goro mũno na nĩ iroragwo mũno nĩ thirikari na nĩ cikaraga mũno ingĩka expire to cigagwo temperature-inĩ iria nĩ fridge maita maingĩ ũguo mwana no ko nĩ araganda guoko nĩ ũndũ wa gũthecwo no ti tondũ vaccine ndĩarĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire nĩ technique ya gũtheca no akoe handũ hau nerve yake yagereire na nĩkĩo guoko kũraganda nĩ ngĩmũ advice acoke thibitarĩ mwana kwa physiotherapy guoko gũcokie hinya. Good. Ni tuli na kiuria kigeturerwa atirirwambo sasa mtoto wangu alidungwa BCG haikutokea maki ya mkono. What can you advise? Aha, no nginya kĩngĩũkire kĩũria kĩu rĩmwe nĩ tugaga to nginya ũform kamaka kau nona no angĩkorwo ndagĩtarĩ maingĩ mwana athecwo BCG ako aciarwo ũguo guo kliniki cingĩ agĩcoka rĩ hangĩarĩ bata wa kũmũcokera njanjo nĩ angĩacokerirwo arĩ o mũnini ũguo nasi ũrĩa wamuonire nĩ acecire hingo ĩyo na akĩona reaction ĩrĩa ona nĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũguo nĩkĩo tacokerirwo kwa nĩ abatara gũcokerwo rĩ angĩerirwo athiĩ kliniki ya 6 weeks kana 10 weeks. Wambo sasa my son is 1.3 in short 1 year and 3 months old agacoka kauga atĩrĩrĩ je atadungwa hiyo measles vaccine na typhoid na bado adungwa measles vaccine tena akifikisha 18 months. Twajie na typhoid. Njanjo ya typhoid nĩ njerũ ũguo gũtirĩ no kũrĩ ciana ciathecetwo in private hospitals no rĩrĩa tũreka campaign ici ciĩkagwo rĩ nĩ watho wa WHO ti watho wa thirikari ya Kenya kana wa chifu wa gwitũ kana wa governor wa gwitũ nĩ watho wa World Health Organization mekĩte research yao makona kwĩna outbreaks cia mũrimũ wa typhoid thĩinĩ wa population itũ na nĩkĩo mararecommendire bũrũri wa Kenya wongererwo njanjo ya typhoid harĩ njanjo iria iheagwo ciana ũguo nĩ ngo tũrame introduce nĩ mekũheo campaign-inĩ na mwana wothe wa kuma mĩeri kenda nginya mĩaka 14 nĩ ekũheo njanjo ya mũrimũ wa typhoid na thutha wa campaign ĩno ĩrathira next week rĩ njanjo ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo schedule-inĩ ĩrĩa ya ciana kabuku-inĩ karĩa ga papo marĩthecagwo mena mĩeri kenda magĩthecwo measles nĩ marĩthecagwo typhoid tũcoke he measles ciana nĩ ikoretwo igĩthecwo njanjo ya measles nĩkĩ kĩratũma mathecwo njanjo ĩngĩ ciana nĩ ikoragwo ikĩheo njanjo ya polio nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na njanjo ingĩ cia polio nyingĩ tũmenyerete cia polio maita maingĩ njanjo ya measles ĩrĩa ĩraheanwo thaa ici nĩ tondũ rĩrĩa tũhe ciana njanjo rĩ ĩyo ya measles ya mĩeri kenda na ya mĩeri 18 harĩ ciana citagĩaga immunity ĩrĩa expected 15% rĩu acio nĩo marenda gũtargetwo na campaign ĩno nĩ WHO gapu ĩratigana nĩyo twenda kũ-bridge ũguo mwana waku no akorwo arĩ ũmwe wa arĩa matareactire wega na vaccine ĩrĩa ya measles hiro ya mbere ũguo nĩ wega mwana wothe ũkinyĩtie mĩeri kenda aheo njanjo ya gĩthũkũ ũguo akorwo nĩ aheirwo mĩeri kenda nĩ aheirwo nĩ wega aheo ĩno na kinya 18 months nĩ akaheo okay ona kinya mĩaka kĩrĩkũ gũciria kĩhau haya ũngĩrauga atĩrĩrĩ we athecirwo ya typhoid agĩcoka kiumĩrwo nĩ kĩoro is that normal na ũngĩ nake kũragia ciana ciake ciathecwo rĩ cibagĩria cindano ĩyo thĩiniĩ is that normal also? Atwajie no cio athecirwo njanjo akiumirwo nĩ kĩoro ya typhoid kana ya typhoid yes mũndũ anyua dawa kana kodũ no arĩrĩte any other thing yoka thutha ũcio no ũndũ ũcio no ĩrehetwo typhoid nĩ mũrimũ wa mara na vaccine ikoragwo na bacteria
iyo ya typhoid niyo urathecwo thiini wa mwiri waku no irathecwo na githimi kiho gitigukurehera murimu no iguteithia mwiri waku u detect germs icio niguo thondeke immunity uguo no uko mundu ucio ni agire constipation ni wa vaccine kana akwagire constipation ni wa itumi iria ingi ciothe citurehagira constipation but constipation is not a very serious issue na ni jo ya resolve within a day or two no angikwari na constipation nginya tha ici tu wa vaccine athie ko colonoscopy the other question hakiuria kingi kimoni kana mwana wake ri aibagirie cindano thiini kuimbire ni ku athecwe kaimbe yes ikaimbira na thiini ni rwona andu maibaga ruzi magacoka handu haimbe igeka ronda ta ithuiri ikaimbire kahana tari ino ya BCG yes our BCG hari reaction yukaga how twatheca BCG immediately after riu ni ukora kana ni twatheca mwana aciarwo ni ainuka aguka wiki igiri magika kurona mamu agoka mukonyo ni uratwikire ri ahua na hena karonda nona ugu hari uria turoraga karonda kau kagiko katai na infection tutiganaga nako gaguthikome ko kenye wega ni reaction ya mwiri wa mundu andu matihananaga uguo kuri react makiria aka overreact na dawa uguo gakora ni hagia karonda kanene na ukira kaida kama nitakagia nginya mahira gakora ni turathambia no macio ni maundu tu expectaga thino wa thibitari na ni kuga njanjo yaku ni rarutire wira wega makiria ya nginya ari angi so it is not a big deal bora handu hau harorwo hatikage infection aya uyu nake ruga atire I have two daughters 9 and 7 years ni chanjo gani inafaa kuchanjwa course ticha amesema kesho atachanjwa anaomenya shirire tu ni mwalimu yes janjo ya mara qualify kwa hanyo janjo igire mwe ni 9 months ginya 59 months kuma mieri kenda ginya mieri 5 cia marathecwo measles na magathecwo typhoid aria me kuma mieri kenda guthie ginya 14 uguo typhoid ni ra span up to 14 years no measles irathira 5 years uguo mwana wothe wa kuma mieri kenda ri guthi miaka 14 ucio ni araheo typhoid nake mwana waku kuma mieri kenda guthi miaka 5 ni araheo measles uguo ko mwana waku iguru wa miaka 5 to 14 years ekuheo typhoid iki aiko mwana waku between 9 months na 5 years ekuheo cieri ekuheo typhoid na heo measles. Okay. Haya, ebu niulizie daktari kwamba kama mtoto wangu ako 8 months na 2 weeks, anaweza pata hizi zinapeanwa saa hii? Asha. Tondu turajia mwana ukinyetie mieri kenda. Mwana ukinyetie mieri kenda. Uko kwena birthday ya mweri wa kenda, ni mu celebrate birthday ya mweri wa kenda. Uguo da qualify ta kuheo janjo icio. Haya, hitagi no tuigue kuga kana tuigue uge waku wa muco tukirikiriria ni tondu wa gukorwo ati mathaa matiri mwena itu nigetha tuigue mohoro mahoi-ini. Thengio wa Mbui na thengio mwiroreri witu. Ndenda umuthi tutaukwo ati janjo ni cia bata muno kugitira ciana citu kumana na mirimu ngurani na tondu mwana waku anathecwo janjo ri uri ona mwana ucio waku na tutionete maundu maingi manene maumanite na janjo uguo tutikae gwitigira kwigitira mirimu tondu kaba kwigita na kugita tiguoya na kaba kwigita gukira guthondeka murimu uguo ri wita muciari wiyuria atiriri gwenda kugitira murimu kana ngweterera uke ndi utware thibitari aya kairitu gako muthi gwiciria ni wega na ndona turari twari yaku kairitu ona tungiga kuhebea rucio twari mwana kiria kuthesho janjo tureka kuria kiria na nigacoka haha na nikareria gakuga kianda 18 nikara kirathimirwo tene riu no wega it is well nige kurera ngai ni kuheana na kera kirega tondu gatina ruta actually we should encourage our girls ona ma get pregnant ka na miaka igana please don't no na gikorwo ni rape case ru hiyo ni extended na no one counselor yes but ha hena kiuria tutigagetige tute kuhinga tuhoe ndagika imwe kuma kuri director itu I'm sorry Wambo kwa sababu maswali yangu ni out of topic niulizie mbona mtoto wangu hapo ni kitovu 6 weeks and 2 days I'm using chloreo wagweta edikeromero reme digluconate gel 7.1%. 6 weeks ni aikarite ni acoke thibitari turore niki kiragiria mukonyo cio wake wa mwana wake otinuke no rimwe ni tukona sepsis infection na no itume to delay
uguo ni acoke turore haitumi ningi cingituma tudire uguo ni acoke tumurorere ni acoke kuria thia clinic na ni urona muthi jenzi ni iroria ciuria tondu kiu ni kimwe na kairitu kau ni gaiuria ciuria biu muthi no ningi still ni ukonete kana ga guturagia mwana umagiriria ri nigetha hote kunyiteka makwa patebe mwana agikinyia mieri 3 nagio ni wa muni togu akihanda na maguru agakuhinya ciero no gutembea ni from na idogo ni 8 months guthie na iguru kwinyitirira metha agatamba tukihiga mwambo sasa I gave birth on Monday and I was discharged yesterday. My child was not given BCG and polio, but I was told to go on Monday. Is my baby at risk? No, the baby is not at risk. Tondu tuhiguraga njanjo hamwe ndungihingura njanjo coke iyo uguo maingi private hospital kora mamera moke muthenya umwe thiini wa kiumia makama pool hamwe tondu twahingurira mundu ri na vaccine imwe ringi ratheca ciana 10 ri ni tukwananga vaccine muno no mwana ari safe twina budget ya thirikari na tiwega kwananga uguo kwa thirikari theca naguo muthenya to ciana ni nyingi kure ciana itari nyingi maheagwo muthenya umwe bye muroreri witu thank you tukuririkane tigima mwega mwiriri kirathimo na tucoke tukuririkanie thaa ici kwina heho na no uthecwo flu vaccine na that is dagitari wako kwira tori mwe njigwa muga ati mundu agathecoririe na homa eterere homa ehone kana and all that no uthie thibitari urie dagitari the right down ni njanjo iriku ngithecwo na miaka iria wina cio rozi tungigukora ku niä ndä gå kå Nairobi no må ngore Kiambu Road na tutawira kuria gwa Sakaja kuria Starehe sub county uguo ngacokeria mwiroreri witu ngatho ni gutwirorera na ndiratanya no wathoma meri matatu megie ugima wa mwiri na ni uguthingata maundu maria twaguthomithia na wire ni imba yaku ucio tanathikiririe muthe erorere muthenya ucio ngi ngaratigwo ona ni tugucokera thaa thita na ndagika 20 na no turi thiini wa YouTube ona view sasa ni gutukora ni tondu wonaga ndarora haria view sasa tondu kibao kia view sasa kihakuhi nani so ni gukorwo wikatia ni gutwirorera na uririkane nginya thiini wa Inooro FM tavarata ici no ngurehagira rucini thaa 1:30 na thaa 11 hwaini koguo ni wega gathikagire nigetha ndukahituko ugima mwega wa mwiri ni utongo tangigurika uyu ni priceless tondu korwo ni uguragwo ona areme mbeca nyingi muno matingikuaga ni magithia makathogora no ru twathoma tukahota kwirigiriria na roguo twero kurigira ni kuyaukira kuhonia na koguo wina guo karirikana ni kirathimo no gacokeria Ngai ngatho bye bye.